Greetings to Mr. John Mwaura Koge, who taught many of us real estate, and now we're thriving. Thank you, Bonomakiria. Mutuko, Nadako, na Alex Moy, Nadako, na thank you, Mathai. Thank you, Bonomakiria, Moyo Kalao, Kurago, Kutoga, ne, gutigirira ati nwana cha mundu atoga kogo no hena kindu ngionaniriria wikite iguriye mundu ngigukorwo ari stable na akahota kurugama no makwe kirori no makari obagi kwe madathi mwena mukurino se ni muhuragira thimu no adikania no ohariari akoni adikiriria me ndamugeithia ni guka gwetha murwawa twarie ni njui twatigire ndethi kiharaganio na kou ni guka tukwaria murwawa riu ni twathi Nyandarua ndaima ndathi Nyandarua ni ndagira ki ndathi kurima no menye ndi mundu muthomu biu hindi yo na mwa andu mathie gukua ngoro kwaje gukua ngoro na hindi nginya CPA we nayo CPA na degree na ithobo ciothe ndaima ndathi Nyandarua itanari mari ni rajitikire kihanduri ndambie gutrain arimi kani gitugire expert wa maundu maingi atia maundu mako guko ni giate o ikara handu hamwe mundu tathiaga igano nyino rugaga ki ngiuma haha ngithi Nyandarua ngithi nginyitana na institution cia kuria yacikaga urimi ni kuri sako imwe kuria na ndigore ukiaria muno tondu matikirihite itagwo Muki Sacco mandeithire tundanyitire arimi ao ngeja kumatrain ngimathondekera strategic plan yao ngingira kinya gita mutito gutrain andu arimi gita mutito kuria gitrain andu ngathi Murungaro ngathi Samata ngathi Oroka ngathi kinya kuhingura branch twahingurire ya kuria Naivasha riu menyire Nyandarua gukira Murang'a ndikiri moru ku ngenyita ku package maundu intention yakwa yari tuhingure mukawa wa ng'ombe ng'ombe ni ka hotel wewe ina ng'ombe cia kuithatu wewe unoge na ng'ombe cia kuigire unoge na ng'ombe cia kuithano handu ukiragiro cini ndu ng'ombe igiri karuta rita igiri kana rita ithatu ri mutire ng'ombe cia nyu ciothe cigwo handu hamwe itho cigwo wega ng'ombe imwe ikaruta kilo 15 na githomo kiothe ndanyitana na andu angiri kacama kanyu na tugwika riwe ng'ombe yaku wona warehe imwe atuka ni ciemwe na tukaria na andu akundu gwitwo Muki Sacco tondu nio partners akina Gob Dairy ikuwe Nyandarua tumenye riu iria riri nio marioyaga na Muki Sacco ri ikamanengere bia kama kubiria bia anake amego kumena nduthiri to irio cia ng'ombe ni irabatarania ri mathi mari mehi mari mahi ri mathi makahe kindu gitagwo invoice receipting atu nie ni ndina johete biro 20 abiro mwini 250 dasi gigiri cia cigano ithano munengere hamukaingira Muki Sacco kanengerwo sina 90% nanyita iri haria cikatinio haria mwicho to cia twaro murimi fulani nake murimi akero ng'ombe akwirite kina urimite iria rigano veterinary arihitwo mbeca cigano na yaruta kilo 20% ni ngiri inya ciatigwo ni lita inya nicio cia kumanage maundu ma lita 16 ri urute kina na kina watigwo na lita 10 ukiri mbere ukira lita irio arutaga ithatu na no atiga gukirithio tene ukame uthi ukarute wira ungi no ni wage na share yaku ya ng'ombe imwe ucio ni gwari agenda ko na ngitriine ndu muno o hindi ndamaturini ri o ndamaturini ngigwa tiriri I think ni ndirabatara gwiciria muno you think big maundu maya na njira serious ngimarikuritira andu ngimatiga ngiciria I think I have a bigger calling than this ini guto dei kamuna nyumo ndekara kanyumba kanini ati ngiatabruki Nairobi ndekara Mathare Mathare ndekara Mathare no ndira kwira andu muno no muthi kumera ni muthikageria hau ni ndekara Mathare murango kubwa ni ndekara murango kubwa na kukienda ugiatabrukirie Magoro Street ri no hingurire murango kuguta no mwita maingi ni gwithuna atia tahodi kujite kuguo muturire wari muritu muno ndoka na guku ni ndaririkana kura ni ndaumite gicagi baba itu ni pastor na tungata ni maneyo gitio na
ni maruta wira muritu kuhoya to ni ke njuge mahoya maciari akwa ni madwarite handu ni makurutire ira to mwaka mundu ume nyumba ya andu atongu muno mahoya ma muciari ni orothe ndokire ngiciria horo wa mathina maria andu maragerera through na ngiona thina umwe ndathomire hindi ya covid ni undu wa andu guikara ha guikara ngiona mundu ina ngari na kia andu maraikara manyumba magoro gukirimani Lavington na kuria kungi guothe maracoka icagi-ini mundu arugamitie ngari yake barabara arendia nyanya kaundu kau ni kandutirio kaundu mathina maya twaturire ri kuri mundu agia hakiri witage gwaku. There's a difference between a home and a house. What is the difference? The difference is ugikorwo wi kwene kuria wikaraga ri na ni kwene ni gukombora ri, that's a house. No uko na home kune gwaku mucii no ete kwene mucii we acha atuwe moi makani da ugete ndathi gwakwa ko ti gwaku kune kwene ni gukomborete no kala we guburi na ndari kana ura ndahingagirwo nyumba maita maingi ni randirodi wi hoe no tu ya mathare ndathamire ngithisi nge improve okay ngikara kanyumba ka ngiri 3 ke improve dia kihanda bei gwenda kwata ina njira huthu gwenda go flash forward gwenda kuonithia ndu gacera kau ndagerire ri gatire gaceraize ni uritu muingi muno ni uri uritu muru muno ura ngari yaku igatahwo na ndio uragura ngari kirori no nduri kari kanini gagutwarithia ikagura kirori uri matatu-ini no uri na kirori urahopu kioke wega gakugurira gakari na ngari gaudia gorire njuge ni ndagithirie uguo Nyandarua ngamba ngitigana ku hanini tondu gukuryo na uri to wagu ringi anga njiguire heho muno Nyandarua ndimenyerete gwitu Murang'a ni kundu kwa korugari uguo kuna no ndagiteithĩkĩire kuo na ngiumwo na kaundu andu acio mandeithirie ndokire ngunyitana na institutions ya huko Nairobi tukiambĩrĩria project na tugitindĩka tukaja project tugitindĩka umuthi Finsco Africa ni nyandĩkĩte andu makĩria ma 5,000 5,000 people na ndiriraga nĩ njĩra yothe ngerete yarĩ ya kũni prepare nĩkĩ ũtageka wakinya haha nĩkĩ ũtageka koguo mũndũ wĩ hau ũthĩnĩkĩte ũkinyĩte akona ta akinyĩte mũico Ngai ekuo na Ngai ndakombire nĩgetha akũnyarira kana ũkanyarirĩka kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 ati for I know the plans I have for you declare the Lord the plan not to harm you but to give you a hope and a future. Ngai ndakombire ũgathĩnĩka koguo nani ndamenyaga haha ndio mbiro gathĩnĩka koguo mũndũ ũkuĩte ngoro wikaraga mathare mũndũ ũkuĩte ngoro wikarĩte America nĩ ũthĩnĩkire mũico nĩ mũragiĩka nĩ maũndũ wĩna ciana haha mũtiganĩra mũtumia mũtiganĩra mũthuri uguo kona time mũtũrĩ ũkinyĩte mũico Ngai ekuo na Ngai okaga ndamaga mũthenya ũmwe nĩ ta thikũ 1000 kana thikũ 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai koguo mũndũ aikare ũguo eterere Ngai ihinda rĩa Ngai rĩoka ũrathimagwo pa tondũ mũthĩ ũyũ andu manyandĩkaga kuu ndio na andu manyandĩka kinya magathĩti-inĩ sijui Kiambu what rĩu ndĩikaraga Kiambu ndagĩtuĩkire mũikari wa Kiambu ona ni andu acio nyandĩkĩte ũmũthĩ ona marĩtwa marĩa njĩtagwo ũguo na hapa na pale rĩ ona ũngĩta taikuni kana andu kana ni ndiambĩrĩirie maũndũ nau ni ndambĩrĩirie mũtũrĩre very low na ndathomeire day school na nĩ wĩkuruga mandathi ni ndetegia mandathi de form 2 ni ndaingatwo thukuru mweri wena no nginya ngekere thukuta mieri mucira mieri 2 ibarua tukandike barua na mathi na kebathi na kwandikitwo ni ahindi mamure hacigia ngiri 9 ngiri 8 ngiri 8 na ndatha bae ke uguo we mathina macio bari baritu but today ni njokagiria Ngai ngatho aciari akwa ni maraikara ndina ciana cito ci hau uguo nguo ntura no muthi nyandikite ciana andu andeta family ni andu makiria ma 5,000 ana mararia Finsco muthi kwa gutiganĩria kĩoneki tondu no andĩkĩte andu angĩ 200 gagĩtahwo no ndwateanĩirie kĩoneki ndiateanĩirie kĩoneki no muthi no njuge no njĩre mũndũ wĩ hau atĩ tucoke maũndũ makwa ri horo wa maũndũ ma bũrũri atĩ ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie we mwenyewe you have to trust yourself no korwo imwihokeku na indo ciene no korwo imwihokeku nawe na witikie Ngai gutingiru tangigĩa wihokeke we wihokeke we mwenyewe na witikie andu angĩ nĩ kwaga kwĩtĩkia matikome ĩtĩkĩtie mũthenya kana nyambie kana ndikambie mbari ya ngeka ingĩambia hie
Ingira kuo thina wikire na mutuo ndungingira te uraingira ugatagati utura na kaundu uguo tari guticora tisa ingia ndani na singi ku kabisa na kono waingira biashara wahia ti utiro kirira kinyitha kuniro na cianda ukiraga ndu akimukorerie ti turite kandaini uturitie ndu wake up move go wathi kanini wahoya muthenya ucio wathi kuhoya kanitha-ini na to mwaka uthi kaigirwo moko gitama kia hekalu hinda with the cutting of tabernacle was torn into two ni kwa mundu othe no etware mbere yake ya Ngai no kirikano kino kiugaga haria hari eri kana tatu Ngai akoragwo handu hariku ko ni wega guthi kanitha-ini no ni Ngai gatiriri witware mbere ya Ngai wire Ngai mabataro maku mothe na ni egukuigua kirikano kiugaga ask na ni ugwika atia ni ukuheo koguo ndugatiru urire hau kuma rucini wira okera rucini waigua ndwa one time ugatengera hau one time waigua two time ni gothondekero igana kana magana meri by the way cia one time na two time ri uraciukia atia tondu ukirio bururi uyu wi muigithia wi mundu ukoretwo na indo ciake wi mundu thinite na indo ciake wi mundu ukoretwo ukirora utongoria uri uteithagia mundu na ukaharagania mundu uramukira atia ndeto ino ya one time siasa ri mwenye mwenda nonsense your colleague aikarete hau ndaikarete haji karete okay kindu meka na juni uguo 2022 tutekete 2022 tutekete gitu na ndaikarete ya na Jubilee itidikanite gutindikana hindi iyo ne uda hindi iyo na azimio nigu cio ciatindikanaga nderire nonsense atiriri tia kumakini maundu ma siasa ri ni interest biashara isturutaga ri ni interest ona ihiko ia ndu makoragwo nacio ni interest ndu utakai na interest na mundu ni mo guikarania siasa ni interest one term na two term ciothe no term one term two term ciothe no term iguga atiriri nderi nonsense we nonsense muthenya urokona right honorable Raila magaithania na his excellence Ruto hindi wari deputy ugeka atia kija matikigeithania ndo ngimwira acio uno muthenya muno mone magaithanitie uguo ni marageithanitie before that Uhuru ni magaithanitie na Raila ro ucio before that bara cia ro 207 ri Uhuru matwarwo hegi na guku ri mena Ruto ri ni mokire makigeithania magituika na makinyita na makioya thirikari karata muno Raila ni manyitanite hindi imwe ona Kibaki na Kibaki Kibaki we mwenyewe ni mokire makinyitana na Moi Kinya agituika vice president wake politics is about interest na gukwira atiriri ona giki kirari hori ndu murambita broad based BBG broad based ino reke guhengeria horo it's all about interest akot interest baba hindi aroire giti aragithie kugeithania uguo marageithania rucini arokire na andu ake amakuite o auge ni experts no ni ndirona agucia andu a Mount Kenya arekiria atiriri andu amakaranagia na ori ndu wa interest ciake ri na warekerire ha umuthi mundu taboteire thirikari ya Kenya Kwanza umuthi uyu niwe treasury treasury niwe minister amirumagia tabosho John Badi arumagia thirikari kuma rucini mundu gwitwo minister wa mining Joho arumagia thirikari kuma rucini adangeruta wira Oparanya amirumagia uria kwenda Wandai Opio riu muthe John Badi niwe wina treasury tamaka na Davoti ile thirikari niwe wina bia energy uguo ingito na Wandai Opio na ODM mining ina Joho na ODM atiriri mundu ndakwira politics about interest we mu Kenya uthikiririe we mundu wa musi uraigwa language ino ndiraria politics is about interest ona we rucio no kore Kalonzo Musyoka na Kenya munene witu Rigiji no sema ni Kenya Matiangi mathite makanyita na thikari ya Kenya Kwanza makagethera makagatiriria twamba indo cia besega ya nori
tutige no te mundu igire maundu make hato tutige uteti ha tuyane ndi mundu agitware mateta make naki ukigayano make kana ma muingi how niho utari how niho ndakwira atiriri baba ahotagira andu kindu kimwe okokaga na jeshi yake ndirakihoya atiriri there's a possibility awonyite kumwa umuthi ni mweri 4 November there is a possibility ni kuri na ohotekeku munene muno ati giuthige giukite ri ni tugeka ithurano no kwina ohotekeku gigathie Iran kugigia presidential candidate atatu strong ugathie Iran na gwathie Iran andu kuithana makaiguithania magoka metha-ini tondu kuonania uye na andu ingi uye na andu ingi na tutingituika tene tuiginwanaga uguo turagira otherwise tutigatiga rumena the only thing yabati guteithia bururi uyu ni BBI BBI was the solution for this country nigetha ore twikari atwike indo igayo kuringana na uri andu mari resources na population indo iria ciaima mauti Kenya cikaingira thirikari ni gikabu-ini uguo ri ni nyingi muno no kira macoka ku receive ni kinini muno nwanyita ni nyumite Murang'a guciaro no ndikara Kiambu ni no voti Kiambu no votirwo Kiambu no voti Murang'a no votirwo Murang'a ana ude Nairobi no voti Murang'a na Nairobi na no votirwo Nairobi todo we are the same people no idwe adu Murang'a bako milioni 1 million people adu Murang'a ni diari horo Murang'a peke yake here I'm giving an example adu beta go Turukana ri me milioni 1 same 1 million no nyende komenya atiriri adu Murang'a ri manego bilioni 7 kuma kuri commission of revenue 7 billion yes adu Turukana manego bilioni 10 na igire o mwaka manego bilioni 5 extra bokira adu Murang'a kugu miaka 10 hede kuma katiba ya beriria manegetwo bilioni 50 extra kuma kuri Murang'a na yugi tiripo-ini no ihori ni manetwo ingi kogo already manegetwo bilioni 50 ucoke wongere ici manegetwo tamu ici thithe ithatu kogo na manetwo bilioni makiria ma 65 extra ukira Murang'a bia icio mekite atia nacio Toba tonyitanira hau that is at the county level mekite atia nacio haya number 2 ma contribute besa cigana kuri kiti ya thirikari marehaga cigana na Murang'a twehaga cigana riu ni ithabu rire ni ingiuga riko nigetha riri akorwo matira kirehe nyingi ri tukiongererwo nyingi ingi tugikinyerio bilioni 10 tukiona cia gukimahe mukihota kumahe nyingi no riu ri tuhinyiririo tuikwa maundu mangi tau kwina wana wiho ndo witagwo wana mawatho ma mathondekagwo ri twenda gukuria economy twi hamwe turahitukirie trilioni 4 Juni ya mwaka uyu no kali pesa icio ri about 3.4 no cio tungihota kurogota koguo twina deficit ya bilioni 900 turanyitana up to there besa tutari tucikeire ithabu kinya cia kuriha misara kinya andu a opposition ni bilioni ni trilioni 4 turuma igire 4.2 trillion no turarogota 3.4 trillion tugatigwo na deficit ya bilioni 900 tukuruta ku tukombe nikio ngombo itingithira tukombe na tuke maundu mangi mothe kiuri na triri BIC 3.4 ciumaga ku no urehaga isi twekire ithabu na tuga twina 3.4 trillion isi tuiga twina cio ciuma tondu cio ciathie ciabangirwo mwaka uyu tukurici mbeca ici cigakibangirwo kuria ciumaga ri ni kuri sector ya contributaga mbeca iriku na gicunjĩ kia 70 kia mbeca ici kiuma kuri indo cia kuriha magoti na levies and fees twanyitana up to that level so ni sector iriku ici cikinyagia mbeca ici nigetha gutuike ntwarogota 3.4 trillion sector imwe ire ko itongoretie ni agriculture urimi sector wengi
That is a number 2 educator service sector. Okay. Na number 3 ni real estate. Oh. Real estate, in fact, ogemera from all angles, it is number 2. Why? Ira contribute gicunjĩ gĩa 12% ya mbeca irĩkũ ya tukona cio thĩinĩ wa bũrũri. GDP ya Kenya nĩ kĩndũ about 110 billion US dollars. No harĩ mbeca icio ciothe rĩ, gĩcunjĩ kĩa 12% directly kiuma kũrĩ real estate. Ũhoro wa waki wa nyũmba, ũhoro wa wendia wa mĩgũnda na maũndũ mangĩ ta macio. Gĩcoka gĩkoragwo na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa almost another 13% indirectly. So almost 25% ya GDP ya Kenya umuthi ĩrakũrio nĩ real estate. Sector ici cihinyĩrĩrĩkĩire nĩkĩ? One, agriculture ira contributaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno rĩ. That is ira contribute about 29%. Why? Nĩ hitĩtwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo global warming kana climate change. Rĩrĩa rĩacenjirie. Mũthĩ ndũngĩ predict mbura ũrĩa kuura na gũgũthiĩ. Rĩrĩa rĩroka rĩgacenjia. Number 2, policies ira cirathondekwo ciĩkuo cia agriculture. Number 3, nĩ gũkorwo agriculture nĩ atuĩkire devolved ĩgĩtwarwo kũrĩ county. No county matiĩkĩragĩra agriculture. If you look most of the county umuthi harĩ mbeca ciao about 70 to almost 80% ya mbia ciao cirathiĩ kũrĩha kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure, maũndũ ma kĩo mũthenya. Koguo mbeca iratiga ciĩke development rĩ nĩ kĩndũ ta 20-25%. Na ho niho agriculture ĩkĩrĩtwo. Remember, agriculture nationally is contributing 29%. Gĩcunjĩ kĩa 29 nationally ni agriculture. No harĩ county mbia cia maũndũ macio mothe nĩ 25. Na ho niho agriculture, niho gĩthomo, niho agriculture, niho barabara, niho maũndũ mothe meha. Koguo agriculture ndĩngĩona anything more than 6-7%. Ngũria atĩrĩrĩ, agriculture ĩgagĩkũrĩra kũ? Then ĩgacoka ĩkareherwo maũndũ mangĩ matangĩhotekeka. Thirikari nene nĩ ĩrahota kũnyita agriculture ĩgathiĩ kuoya mũgũnda ta wa ĩka mirioni 1 kũndũ gũtagwo Garana Kuraru, ĩkarĩma irĩma inene mũno kũngĩko mechanized farming. No gũkũ ta kũndũ ta Kiambu marauga atĩ ũnyite Thika Road, nĩguo gavana wa Kiambu arauga ũrĩme minji hau bara. Na hĩndĩ mũgũnda wa Thika Road rĩ ũrĩma milioni 70 ĩka ĩmwe. Wĩra ũrĩme minji hau na karati na indo ta icio, it is not economically viable gwĩka agriculture, especially in the metropolis na handũ hahutĩtie even about 20 kilometers from Thika Road. Tondũ it is not economically viable. Tondũ Kiambu nĩyo bedroom ya Nairobi. Nĩtũranyitanĩra. Rĩu ngwĩrire gĩcunjĩ gĩkĩ kĩra contribute nĩ GDP rĩ kĩroka atĩrĩrĩ, handũ hothe ũkaona thitima ta ĩno ĩyo nĩ real estate. Handũ hothe wona tairo ĩyo nĩ real estate. Handũ waigua thimiti kana kambuni ya thimiti ĩyo nĩ real estate. Handũ waigua kambuni ya cuma ĩyo nĩ thimiti. Directly, ĩyo ti directly. Handũ hothe waigua pakĩaria ũhoro wa kagoto, mũthanga, mahiga, kĩrori gĩa gũkua mahiga itakĩrĩ ndarĩ nakĩo. Icio ciothe nĩcio ira contribute. Cirehaga atĩa? Number 1, ndagũkwĩra ũrĩa economy ya 4.2 trillion mbeca cira expect ciũke. Na nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ ngwenda kwarĩria members of parliament. Mathiĩ gũtwĩra atĩ maũndũ mothe mathũkĩtio nĩ Ruto. Maũndũ mangĩ nĩo abunge aya. Tondũ manengerwo wĩra wa gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamacagũrĩte na ku oversight. Wĩra wa oversight nĩ ũmaremete. Andũ arĩa mamacagũrĩte rĩ matithiaga kũmarũgamĩrĩra na njĩra ya igwete. Magĩthiĩ gũthondeka mawatho rĩ matihotaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation. Gũka kũria ciũria kinya kũrĩ andũ. Wĩigua watho nĩ wahĩtũka na mũmbunge kinya ndokire kinya kũria andũ ake mũno na atĩa. Oka akahĩtũka kũu agatiga mbia cia harambĩ agacoka agathiĩ. Let me come to you. Sector ĩno nĩ yanyitwo nĩ kaũndũ kamwe. Minister wa health, minister wa treasury agĩkira ũguo ona gũtirĩ mbia rĩ. Marora sector iria mangĩhutia na andũ mataramenya makirĩte oro ũguo. Makahutia real estate. Marutire capital gain kuma 5% kinya 15%. 5 to 15. Nĩguo nĩ kuuga atĩa? Wĩna mũgũnda waku watigĩirwo.
Niguka wanyu kana baba wanyu. Kana ukigura mugunda milioni 1. Wakinya hindi ugakwendia milioni 5. Besa isiguru milioni 4 ukero urihe 4 million times 15%. Iyo ni itako capital gain. Ugiruta capital gain from 5 to 15 yete. MP Mariko. Kili gyo gatumire maundu kinya mohoro wigi wakiwa nyumba oge goromo. Tondu first of all tiri no agia ki goromo. Tiri ucio ri hindo yakwira ni capital gain. Tiri no ucio ri ucio ni mwendia wa mugunda. Waike igana. Okenderia mwaura wa Finsco. Ni de mwaura ndiragura mugunda waike igana. Na ni ndoka ndaurihira kindu gitagwo stamp duty. Wa mugunda uri umwe. Ini getha transfer ro harini. Waima hau ndautinagia. Assume ni gukiona approval ngautwarira ngagutransferira we mwina non season andu angi. Na nyo mukari ha thirikari 4% stamp duty. O gatiri karia? O karia kamwe. Na ndio ndago waka. Subdivision yayo ri ni bia kurihiro kindu subdivision fee kuri county government. Na change of user. Ukari some other fee to the county government. Ogatiri karia. Kau titeri ungi ucio. O ucio. Ugathi ukaka nyumba ina matiro ta ici ndirona. Utakite nyumba ri ukaneana design ya nyumba kuri county government. Remember modu ma migunda na housing they are devolved. Okamanegena kuri county government. Ukarehio kindu gitagwo approval fee cia building. Ogatiri kariko. Okaukamwe. Asigigirie itaigana na kuguguo. Haya no tuthiete. Nduru raka. Asa. Mafi maria magwetaho ni maingi muno. Ugathie riu ukanyita wenda gwaka riu. Nyumba unu eno wagura matiro ni wanengerwo ma consultant moka ki uguo ma architect na ma engineer na ori ni marihaga umatinie kindu gitagwo withholding tax. Umatinie tax utari uraka. Na umarihe. Na mathi makarihe thirikari. Ugathie ukagura material suma thimiti kiki ni ile tax yayo. Gwire sector no contribute ka maundu maingi. Tax ono itagwo ta building na gwaka itagwo value added tax. VAT equal is 16%. Yona nigi. Nduri raka no material warehe. Ukandika imwana nyumba imwe yandikaga andu ta kuma 20 nigetha gutike nyumba ni yako itiguo andu aya wandikite ri ni umatinagia tax andu aya wandikite itagwo pay as you earn pay ogatirio karia ni wanyita nyumba ni waka ona we biashara ine hapa na pale ke ni watengera fegi ni wakomba mbeca either we customer kana we mwendia wa kundu guku nigetha hote guteithia kana mwana ungi guteithika BS wa kombari ugacharge to muthi mara charge between 15 to almost 20%. Tax oi I mean interest yo wa charge on fegiri ni income hari thirikari na ni mari haka tax kuri thirikari ya excess duty na income tax no we nduri wamenya kana we biashara ine kana nduri biashara ine ugagika mathafu maku weka mathafu maku kona ndathondekire faida kana ndathondekire hathara ako ni faida ukahia kindu gitagwo income tax ya 30% ogatirio karia onyita dika no tax yo cio icio nicio ciakaga bururi thina weha kotake jura kana hena thina ona gwethaga tucoke thutha hanini unjitikirie nigetha tuke ru thina wiha ni toru andu aya mara contribute almost 25%. Yes. Mugambo ono igwikaga ni thirikari ni mathikagiririo ni maigwikaga kafoka ba okunda ngwehe kindu tondu you know contribution yo ni nene muno makiria hari bururi riu ri let me tell you something gwenda nigetha unyite wega igu kwaria ta mundu agiria Wanjiku ni athire agisagura andu atandatu ithathatu agisagura MCA agisagura senator agisagura governor agisagura MP women rep na president anyita na o mundu ena wira wake wa kuruta kogo Wanjiku ri nigetha athie eyariririe kire arenda giko na development ciikuri no agerire through andu amasaguritwo
Ni wakiro gukeuria atiriri icaitani angihonoka kungithia atia kungiagira azobo akagutiki-kona kanitha gutangikona mengia singihingo cio makanitha raita ni cio gucaitani angihonoka kungithia atia kwina andu bangihinga kanitha tondu kuri andu angiri iyo ni biashara kwina andu bangihara kanitha ni kuri andu angi kanitha ni biashara no ni kuri andu angi me purposely mabangite gutwara andu iguru me serious ni kuri andu muthi iteicio ni biashara ko matingihota guteithia Wanjiko na thina watu niguo munene muno haha thiri mundu ya maikaranagia na Wanjiko etagwo MCA member of county assembly na gutire andu ahinyiririe Kenya ta MCA kuhinyiriria ta ati kuhinyiriria ta when you MCA wanyu ndari resources umete kwe Muranga no MCA matine resources maturagia gavana maru athia guturiria gavana andu MCA athia warega gucituria itura ko ndigwako mu Kenya we hau urathikiriria BBI ni ari na kaundu ga gukithikiririo gitagwo World Development Fund umuthi no njurie ara maruga maiti president wito Dr. Matiang'i Kalonzo Musyoka Wanarigi G aciothe marigane mekurugama among others amekoda kurugama no nyire ni murie na gitio please for you to save this country gucoka na thutha leke MCA makona their own fund leke tukamoragia ciuria no muthe twamatuire ithugu cia andu maikaraga uguo arumagira gavana kamuhura ruhi akihuraga ruhi gavana uga kaundu wale akuhura ruhi na hinya madugwi kundu ta ugithi kundu kia bui ukona 60 ward kwina ward 100 marabangire budget ya 21 billion koguo wa Matangi akiuga arikie tamu yake eko kwa itihorwa 20 billion times 5 so cost almost 100 billion kiuria ndo akiabu ni atiriri billion igana rimweri tuthi twiro cikitio na nona citurumwo akonega sui ciringi 15 kana ciringi 20 mundu aheyo tusui tutano koguo ni taigana ko mundu agibangithio mundu aheyo tusui twakeri nitakubangithio uheyo ciringi igana rimwe kana ciringi 150 shilling ono heto ona tutuge ni ma exaggerate wiro tubere mwe ni ciringi 20 kana 25 kana na 30 tono magikire goro uhure maita na tusui tutano ici bado no ciringi 150 ona ni kira nitakubangura ini muneo meri ciringi magana meri nicio ono gikinyita ndu ngiri imwe umane ici bado ngiri magana meri tamakana ngiri magana meri ono gikinyita ndu ngiri 10 cini milioni ici ngiri 10 umane geto sui tutano cini milioni ici no mbeca iraneano irabangirwo mwaka ni 20 billion mirongo no warithia nduraini haha amira tusui ngurwe tumuruta tuguo nino njugete nigetha maundu ma magekagwo ni MCA ri reke MCA athia rore horo wa njui ngurwe amenyaga no wina thina na no tena thina nino nyende governor ono muthi uingiuria maundu maria afati gukwagika arore maundu megi policy framework kura niki kingituma itonga ciume Spain mabũrũri ma nanja moke Kiambu makurie ni watho uri kubati gucenjia thaici ni tunaga ma governors maheaga MCAs special allocation though ndikoragwo irugamiriri-ini wake bule ni aheane project ici ya milioni ta ciganona ni ndiga gutibati gwikwo uguo nigetha tume thina-ini uyu nigetha MCA mahote guturugamira na njira igweteri atie gutira akinamirira ri riu muthi uyu ri ta u githurano kire kigi gathirite out of 60 ward thini wa Kiambu andu amacokire ni atandatu andu 54 matiacokire no horo ama tikwe ndo amari oru tondu ororio ni kiyo twikire urendeke atia na ndari mbia andu muhete hinya na MPs ni metigagira na nikio gwiciria tigana MP na base CDF okay na nikio metigagira tondu tari watho ucio ri wa kugia na ward fund le ukwamite thini wa bunge. Let us then invoke article 1 of the constitution. The power belong to people. The power belong to people. We invoke article 1. Tuge
nyamuno univike adu malisi referendum we can then if that is have to go the party na ko MP na wirumu munyo gemana tukite mahuti o CDF utuike yeherio na mabio kuina magerera takiria ta MCA na marehete thina umuthi uyu uri ako kwina bilioni 20 Kiambu ni gorece Kiambu to niko jikaraga leke gutuike ako ni each and every MCA no anegero kuma 30 to 50 million every year akero kabarabara kau cia kwa kabarabara kau cia guthondeka hau na icio ni gicita hari 20 billion ri it's about 20% 20% ya bilioni 20 ri ni ta bilioni inya mane yo bilioni inya gavana tigo na 16 arihe mathire maya afange maundu no icinge bilioni inya ri reke kuri MCA directly ekere tusitu hena to farafara tungi hekundu gukwamire mai hena kundu drainage nginya andu matirahota kugera governor MC akahota gwika atia nigetha kero ni andu wikite atia kauka jikitio na no niho haha nigetha tamu onege kinya andu thuri nitukona uriekite o mwaka kanego milioni 50 o mwaka milioni 50 na andu anu mekota gwitetera kuri andu umuthi maumaga governor thutha not all of them majority of them nigetha mundu anegero 5,000 10,000 Gritha waya kuma gavana ndukuneyo kindu na to Kiambu peke yake ni kuri kundu kuingi muno kwina mathina macio MCAs matanginegerwo ward development fund tumatuite ngombo cia gavana riu ni tukwaria cia gavana na maki nikatabo tucoke bururi-ini ndia kwaria Wanjiku uthikiririe wanjuria ohoro wa 1 term na 2 term ciothe no tamu mwaka ni turahitukire trilioni 4 sikumako number 1 dakwira sector ina contribute about 25% no itigeirwo governor niyo mahitukagia approval yale gakuhitukia mogwe katia John Badi unasikia hii Kikuyu wewe na kuuliza governor aikataa kupitisha hii kitu akitaka kupitisha approval utampatia pesa ukitoa wapi utaenda kukopa na tuko na pesa za kulipa wewe John Badi hiyo ni yako jiulize and then mukae chini mujiulize governor ikataa kupitisha hii kitu na these are devolved government na governor amekataa na approval amekusabotage wewe John Badi utatoa pesa wapi hiyo ni ya John Badi but I'm telling you 4 billion 4 trillion sikuruta pesa situkuruta ku governor aregete na approval aikareti ugo kurathukaniriri ono githoma gatheti yo muthe andikitwo ndathoma ka page ke ha ka people daily karauga atiriri din page number I think it is page number yes yandikite remove county handles keeping investors away ni de mundu okite guku na kajane kunegera milioni 50 cia dollars cio ni bilioni 3 6 billion muthugu aimete UK okire akinya na guku Kiambu ko ndenda gweka project atengereirio kahowa-ini na ndimetagwo liaison officer agavana wa Matangi ba mutengereirio tu twekire na akiura akijira akijura kaituguruka athire Sierra Leone na kwa githia ngagikono riu ni ngathire Ghana Deure dai na munyaka riu kukwira gatiriri mundu augite nigetha tuhote guteithiriria ciana ici turaciara nyingi muno umuthi uyu ri tondu population ni roke gikuraga budget irathire iraugire real estate ni acokire thi muno anigwera tuthie hau utwire gitumi tondu athio ni mara contribute muno one of the handles na ni racokire thi na gicunje kinene nginya twina nginya affordable hau handu hai yongerereke ni gucokera ego ki hagucoka thi na governor nio mahengeretwo hinya wa gukuria real estate agacoka karega na approval na thirikari yetereire korogota taxes ya VAT stamp duty na capital gain na ciothe utangia approve document ino ithi survey of Kenya ithi Athi House mundu arutirwo title umuthi uyu gutiru ko githina be most of the real estate company ni iragwa igataho ni mafegi tondu approval ni ciagire approval ni ciagire kegwira kihumo na ningwenda inyuita andu a media ri mutana pa kutuhura ri mutana hura governor ri tabo mu investigate muna ni thina wiha na no jurio na magavana ma meeting ri tondu no akibanga bilioni 20 ri na ayo gibanga 10 no gibanga bia ici uga thirikari rutaga bia ku ni maroraga sector ile icontribute kabisa no na manufacturing ile ifati kwandika youth kwina very big number of youth irakoro muthi anio maratengera kinya matira makaga mundu ramaka kingira parliament agoge Mr Speaker sa eku ndirama ka kuratho ndirama ka anything ni mundu kwite kinya ngoro
ndari wira ni muthomu sector ira fati kumandika ni iriku mathi marute wira ku niguo either gwiko manufacturing kana withi uhoro wa waki wa nyumba na to mwaka thia gake nyumba akuwe ihiga no eguthi kwandiko kambuni ya Suma athie kambuni kambuni ya thimiti athie kandiko kambuni ya mabati athie maruta macio ta macio guo kana ndiko bengi tirandika ni kufutana irafutana. The interest rates are too high. Instead of our members of parliament, matorone agenda interest rates up to 20%. Why? Thirikari yo yenyewe ndireka kindu kitako domestic borrowing at a very high rate. Jirani muno makiria. Thirikari fati kuruta mbeca nanja. Nigetha ithuĩ twĩ gũkũ rĩ roka rĩrĩ kana domestic rĩ tũingĩre bengi tũkombe. Bengi cikorwo na appetite na ithuĩ. Nanyita. Bengi ikorwo na appetite na ithuĩ. No bengi citina appetite na ithuĩ. Thĩinĩ wa sector cia gũkũ. Why? Kana wajiko wa kawaida. Tondũ thirikari nĩ yacikomba. Yacikomba rĩ rĩu kinya ũgĩthiĩ bengi ũrerwo kinya nĩ 19% igathiĩ ũkaigua kinya nĩ waringĩrwo kinya 20%. Kwende twakĩrĩ icakapĩtwo nĩ Judy Njomo hĩndĩ ĩrĩa marĩ mbunge. Rĩ mawatho mathondekagwo nũ na mũndũ akaya gũthiĩ gũtũhenia te mawatho mathondekagwo nĩ Ruto. Mathondekagwo nĩ members of parliament. Abunge maratwĩra kĩrĩa yes tamu. Yes acio marari horo wa tamu tamu 1 na tamu 2. Nanyita ndiko this is politics tureka no ndauga atiriri ni twahetũkire trilioni 4 mwaka ũyũ ngi Juni no tũkũhetũkia ngĩcigana thirikari ndĩrũgamĩte no ĩrathiĩ na mbere icio nĩ cio trilioni 8 before gĩthurano gĩa 2027 June no ikahetũkio ingĩ ciuko ci trilioni 12. We mũndũ wa Mount Kenya zako ni ngapi? Ũrateithĩkana kĩha discussion ile ni ingĩenda metha-inĩ ũmũthĩ andũ arĩa othe manyitani na mwena wa opposition aingĩ especially from the Mount Kenya region tondũ andũ arĩa angĩ makĩrĩ wa ODM na makĩingĩrire broad based nĩ twambe tũranie atĩrĩrĩ harĩ trilioni ici irabangirwo rĩ twambe tũrũgame hanini ona Joshua augire riũa rĩa mbere rũgame na mbere ndĩrũire kũrĩ thũ ciakwa trilioni 4 nini ndehete kina na kina mũndũ wa Mount Kenya ngwenda kwĩrwo atĩrĩrĩ ciakwa nĩ cigana madimadi ni wega ni maragĩthiĩ gũgũteithia solidarity gũteithia ũhoro wa tamu kugĩrĩria ũhoro wa tamu na tamu 1 na whatever 2 terms and whatever which is okay when wateithia thirikari kuga 2 term ũngĩnateithia mwena opposition kuga 1 term tondũ mateithia maũndũ ma mothe rĩ na mario wĩra rĩ tamba imũtwĩre atĩrĩrĩ trilioni 12 cia Mount Kenya nĩ cigana. Mudavadi muthenya mwathira agarora cufo amiroragie na thi auragie no kana tio bottom umuthi uyu ma Mudavadi ni prime minister witu no arari na gaciko na gĩcoka makiuga megwĩkĩrwo na nake ũngĩ na speaker witu ũwĩtagwo Wetangula ma athi na demand ciake na mararĩhirwo igwa cia cukari ciothe nĩ mararĩhwo rĩu no njũria atĩrĩrĩ andũ aitũ ona tũkĩrwaga mbara ĩno rĩ mbara nĩ ruona kaũgege na twatũ gũcagũrana rĩ no tũkiuge ũguo mugathi araugire muthenya ũngĩ kũrĩa hĩndĩ ararĩ kũrĩa Thika araugire mwagĩtwo gũcagũrana rĩ ti nguga ati gaka nĩ gaitũ gagwĩciarĩra na ti mũthomu gũtirĩ mwana atarĩ omenye MCA kana senator kana MP kana women rep mathiaga gũthondeka mawatho akorwo ndũĩ understanding ya kũmenya mbeca cihũthĩkaga atĩa na ndũĩ gũthondeka mawatho arĩthiaga aku ageterera akorio for those who are for I say I akaiga nyamu ikahituka ndanamenya niki ahitukia ino me kwende njigua njire kuigua mbunge makiuga matiamenyire finance bill ya mahituketie ati ni kwari na magoti mari macoke moke marengwa andũ a Mount Kenya na ni mahituketie no twacagũrire andũ mari na a lot of ignorance most of them not all of them ni kuri andũ ega kuthiaga andũ ega hapa na pale ni kuri mena ignorance njũru muno marigano nĩ ra Wanjikũ mũndũ acagũrirwo nĩ Wanjikũ ũthiĩ ũkandũgamĩrĩre ũthiĩ wĩkio na nona bũrũri ũngĩcoka thutha atia ũmũthĩ ingiuga kĩndũ kĩmwe akorwo nĩ sector ta ya real estate ũkorwo approval nĩ ciaga at the county level nĩ tũthondekei watho wa kuga nyamũ ĩno no ĩrutwo ĩtwarwo kũrĩ ministry ũthiĩ ũka-approve nĩ ministry ũthiĩ ũka-appeal kũrĩ ministry and that's why we have ministry Alice Wahome ni gũthondekwo watho ati tondũ rĩu nĩ gũsabotage economy
kwa kunena approval ni go sabotage economy. My investors maikaraga thi na leadership ya whether national kana county level. National togeragia twaikara thi nao ni wega no county ni maregaga. Taukia buni aregaga governor ni aregaga. Okay. Twamuthaithire aikare thi na andu a real estate akirega. Muthenya umwe kimura governor toto ikara thi nawe utunegere oro uyu na nie ndigagwa arega gututhikiriria ndiki arege guthikiriria madagitari arege guthikiriria ithui kayo thikagiriria u Inyo muthikagiriria tugithikagiriria ndakwira kinyo muthu TV ni no tonake no ngamuda umwita every person has a right of reply muri governor ni uri weto ni andwari twina kinya marwa tumwandikire maya twagwe kinya TV ni nie gathika mura governor tugathi kinya handu ari we twenda gukora twenda real estate akarega riu ri ni twekaga atia Thaici tureka project citu through court order. Na igusha ona andu a biacara kinya kirigiti tathio urute maruta biacara through what court order the kama ko geni na guku kiharo kiu kihau kia poster court order igoti ndagitari nigetha matie gutio makiandika makifuta gwo wira court order katugituria mundu mothe igoti-ini o kaundu gothe borithi andu ni maikare thi mathikane ona gavana ucio ni etekira aikare na andu thi maranirie county ti ya mundu na inyo mwetekire kugwa tutikona thina no niki thina niki thina roko kerwa atiriri ati ni gwathondekwo watho urauga atiriri mundu wothe wi Kiambu aneane 10% ya mugunda wake gwi thirikari article 40 of the constitution sub article 2 yugite thirikari kinya nene parliament ndingithondeka watho wa gutunya mugunda waku ningienda kuthondeka nigetha igutunye thirikari no igutunye compulsory acquisition igutunye kindu giaku no nginya compensate igucokerie igenda kwitukia damu itukie barabara itukie thitima nisi ona SGR no ihaha andu ni maikire atia ni marihirwo riu ni urena kunjira atiriri ati haha ri twenda gwaka cukuru ya muingi mugunda ni wakwa ni private article 62 64 and 65 thini wa chapter 5 of the constitution ni aritie ohoro wa indo cia muingi ohoro indo cia community no horo wa kindu kia mundu binafsi giaku ni giaku no ni wiritwo ugitigie spaces hau uguo cia maundu macio no ti ujire ndige cukuru kana thibitari gohe especially ndio ragayania mugunda ucio ndio ragayania ri na indo agitika space ya thibitari na thukuru na indo agitika space ya thibitari ndugite investor wa thibitari oke akihagu okay nyithire uguo na nigetha tuikire ndio ndagika ici ka niwe waria ka ni tone cia thira na nigwita the utongoria wa county tondu gato tokia mete twari na uhana tutikarwa na we have especially iria city cia mucii nigetha twaranirie na turanie cio ona mete tukia tirako ni Kiambu na Murang'a na niciriganirie metropolis maranirie mariketiri ni ate mekwaraniria mari othe tuteithanie turi othe haha uguo tutanamba kuga ta mwana ta mturi twambe tuteithanie ako ni county thina uyu wi haha uyu wi haha uguo andu maranirie na matige bara throughout. Aya, thank you bara mugiko gati ucuru. Okay, thank you muno makiria ndenda ngunagirira ka cigana igire turora kuinikiriria ri. Na ndio amenya muratwarana tena affordable no mbere nene ndira gukuririkania we no ukorwo thimu yo yaku igikuhe iheo na ndira gucanura uri ungihota kuigwatira iheo ujishikie rewards urabatara ku register ile app wike survey nini ukorwo kinegererio data ni mo internet mo live gutire gweterera na rurariyo oro na kitu nyitire na dia ido mwanya matuka thondeki ya ido watu wagura kindu ukanegererio rewards usira ile app mothe wikira special code ya kamembe hau na hau ukorwo kinegererio data bado zweka shopping uranegererio cashback coupons how it is the simple zawalika pap na stahili app ile guka uthondekera maundu na nigetha ukigire na iheo ndenda tuko tukinikiriria na tukimrika uhoro wigie ndeto ino yanyu uhoro wigie utongoria koguo na atongoria to abuge to CDF abe gweka kaundu kamwe. Okay. Hi, keep up my son. Your points are creative and you are going far. No, I'm watching. That is my dad. Aranyona ekuria kama ho. Mutugatiri. Mutugatiri. Ekuria kama. Anyona ekuria kama ho. Pastor Kogi. Anyona ekuria kama ho. Ajira ki atikinyire ho hau. Nega muno. Mugatiri horo utongoria ri. No juge twambe tuige mirothi. Tuanire miro. Tutige marakara. Tuna marakara maingi muno especially leaders out Kenya. Twambe tuige thi woigwa mundu ni andu ni mathi kwa ruto ri gwitia indo ciao ri tiga ikurakara tondu riu ri nduzo niwe wina bia niwe wina
muthegi wa bururi as a country. He's the one. Tie kumurakarira. Okay. Tie konya mundu matokoya ndugithi gwitha ogwo. Uthie with ogwo straight uthie amwite indo na fujo. Uci ne okone na bakora. Ina bakora. No. About you with indo. Jumwira mutheni hani. Onako mutire gwithania mutheni teka ogwo itambo hege haha ogwo nitwe wanjiarire. Haha ogwo na ne dire. Uthie witie haki yaku. Utekumuruma. Wanyita. Nake muthe waku ri ndabati gukira akuruma geciria uri kuruma to president witu ri no ndimuri na gitio tondu andu Mount Kenya mamunire kura nyingi muno ni ambe acoke andu Mount Kenya auge ni kwenda gukoro o gutumekite mahoya muthenya umwe kure Safari Park auge andu Mount Kenya ni mwoneire kura ni ndoka na andu Mount Kenya mabu muige mirothi ona mundu athia wira kuma thaa 2 kinya ringi aibarwa mathia thaa kinya thaa 7 andu akwa ndiko tainyu ringi ni kinya thaa 11 mathaa ma twambe tutie ko tutirarwa twambe tuikie atia mundu ina irio ni aragia aca twambe turie twari ari ithaa 11 thina sara twahutari itwaje kugora wa two tam na one tam twambie kunegena hindi twaje kunegena hindi no ndunginegena kuma rucine nginya hwaini twatigaria miaka mwaka muna mieri 10 tuthige thurano-ini no kwina mbia cia haira thaka tukiambe to ici soka tugere ure kurika no atoronire no to make a decision. My last point cia hwaine cia muthenya wa muthi no jurie leaders aito aria macaguritwo metikire gwa kindu gitagwo akonit mwana Mount Kenya Mount Kenya economic block yari kuo ndituire yani nirwo Mount Kenya economic block governor all the mabe maikarethi mori what is the common thing arito marenda niki turenda tugirora turabatara kuigana na population ira urbanization ni kuma ishagini mokete town kwin twari horo wa turabatara 1.5 trillion every year but we are only doing about 600 billion every year ko tu na gap tu create ya makeria almost a trillion trillion ingima uko tu ni billion magana matano sai gathini wa infrastructure na turabatara trillion imwe kuma rukinya kindu ta 2040 andu aturacia tugutwara ku deke twisi furu yoyo 2025 twisi in the next like 40 years to come buri ugakoroha wakona population igana ate twakona andu milioni igana rimwe magathiko makaruta wira ku infrastructure makoki twarire furu yoyo wega tuthio boko guciria maundu mangi ina funny way agone gwitu Murang'a ndi tunyite agriculture nona kuria makoyo guku na kuria gwitagwo Maragwa Ridge na kuigina kuna kukinya ko Mara Njau ni kwirwo kireta rwitagwo rwirwa thagana kuwiko agriculture ndothire rwiro riko kukwina thousands and thousands and thousands of acres ha bara-ini ri kandu maikare akone Kiambu ri Kiambu number 1 Juja is a municipality wanyita Juja ni atukire municipal Muthuvari no racoka kona wathonge wathondekwo ni county ati mutigie kundu gwa kurima Juja na ugitwe Muthuvari ni Muthuvari kana agriculture you have to choose atomenya guti Muthuvari ni agriculture kugu ni turathondeka mawatho matangiteithia bururi ko abunge aitu MCAs MP thondekai mawatho magiteithia bururi number 2 tiga gwitigira gwitigira magitigira mani magitigira ona uga kaundu ngani ukwirwo kaundu we aria tumenyaga ni waugire au ni rari openly era president itu twikiona na kerigiji tukarigana giji athi kwari andu itu na kindi athi kwari tau ni mara challenge muno ni agenirie ni giji ni agenirie muno arathira rauga inywe lawyers oya ite nikatha mwathi kuria ri mukahota kurehe point ici muthomete cia mawatho iduga ati atikakane kana gaitu kanegere geteithie tutige wana ucio finally uracia kurugama ndiciragia no ndreciria twambe tuthondeke our own infrastructure hekindu gituthondeka fabric ya bururi ni njui kahinda gokite ri miaka yukite ri tondu kurigana kurathi ri there's no problem on ithu gwitia gite gia president in the years to come maybe 10 years or 12 years to come 2037 ndire kunene gako na miaka 58 no dimere gite giki ri ni twambe twaranirie ni ndakenda tukinyitania andu ta 5 kana 6 twambe twike
twarire bururi witu tuge ni ndienda horo wa 110 billion dollars ta twari horo kuma billion magana mana ndenda tirikiririe 400 billion dollars eno economy ngia thoreka to bili bururi no kowe munene gukira any other country no utonge Kenya to kule utia wira no tutonge muno tutiguthi na mbere ndageithia andu a Finsco Africa anyandikite customers aito ina inyui mwakengenia ndu akonegere show ino ikiari na bururi na andu itwa diaspora mututhikiririe njui kahinda taga mugathikiriria asante sana for your support na ndikiuge Kenya tu hamwe na mutika andu matige kurakarani igai matuko yathi na we uigithe biashara na mutiandikaniire andikanirai biashara ndi wandugu hata ukarugio rirarita Iona iko mutumia waku andikanirai andu mahitania muno biashara nyingi cigwite umuthi uyu ni cia partnerships na na mutige guikara magoti-ini muno family iraruwa ni ndu wa migunda watigirwo ni thoguo kana gukaguo niguo muruire abai muikare actually next time tukari horo biye macira maria me magoti-ini na macira ma migunda maingi muno makiria na muno makiria ma andu a nyumba na makorio nginya ni igotire kama thaitha metikire guthi kwaranĩria nginya na nyumba 10 out of court settlement ni witagwo ADR alternative dispute resolution kabisa. Thank you tubona more Finsco Africa na ni hoto gukoro tugikinyira muthia Shigidere titu no akigwa ndukenyere ni hari ari umuthi ni uratahirwo kirori ni sawa ndugacoke gicagi uka Nairobi witungumanie biashara madathi yahe no wandikite andu 200 no wandike andu uga ngiri cigana ngiri ithano thank you muno makiria directly and indirectly 10 hau ni hega muno makiria no tuguthire mbere kwaraniria ndena utiga moko-ini ma DJ Karizre umena wa ngari na nigetha matutire vaikire kare uringi ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ njitagwo Maina Kihuma mucera mbare ya Mutae kuma kaunti ya kuria gwa Itanga Murang'a ngai njega Meme TV Muthegi wa Ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kama